Hello, how are you? Andu me wira. Sawa. Ni wega uririkane andu meke, andu me wira. Na nie ndenda kuhe mundu gwitwo Shiroa Auckland mahua make. Shiroa Auckland, thank you so much. Ngai akurathime na Ngai arakuhuthira. Sawa. Tondu waki ni uhotete kumenyithia andu ati andu makoragwo mawira. Yani mundu ndakoe thimu yake ahurire thimu Facebook ndina uthoni acoke age kuririkana ati nie ngakorwo wira ku uthoni-ini tondu uthoni ndukiri wakwa. Auge atiri Phyllis ndina uthoni na ni ngenda uke ndina budget eigano. So undu uria tuteithĩtie gwika ni kuririkania andu tukoragwo wira hindi yo twi magongona mao uguo twagweta budget matikarakare. Ni tondu woguo ri ni tondu wa kihunjio kiu ri ni tondu wa kuhota gututeithia gukwamura jamu mweno cio ri nigetha mundu ari hiunda kauge ati ni aronerwo ri akamenyaga andu makoragwo wira ri ni kumethagira ciana ciao ri. So ni tondu woguo ihua ni riaku. Undu wa keri wewe kindu gitagwo king maker ugwetaga mundu agatrend kiumia kigima wagweta mundu agatrend kiumia kigima. So what does that mean? We ugenda biashara ya mundu ithereme no kugweta, we ugenda mundu atonge no kumugweta. Uguo ni kuga atiriri you are a king maker. Rurimi rwaku no ruhote gutwa mundu a very famous person. Thank you ategubatara itangatho twi hamwe nginya hau tondu ungimugweta atagago ni andu ngiri icho tagging yeika kugweta tu tagging yeika kagwo andu ngiri inya aria mamucachagi ni waingi muno. Sawa. Uguo you are a king maker ni tondu woguo ihua ni riaku. Riu ri tondu murata wakwa no tutiri uthuri reke ngutume ko tangithie unjirire andu atiriri mwana witu hari ukunda kamweke twina igongona kuria Two Rivers Mall riretwo Imela Yawe worship with a distinction. Sawa or a distinction in worship. Sawa turenda andu magoka kuria Two Rivers Mall na turamarehia ciringi 1500 gukinyirio muthi nigetha tukahota gukiriha andu aria me wira tondu DJ agakorwo wira, andu a Saudi magakorwo wira, ashas magakorwo wira, moro yo nyene wira, management ya mall wira, security magakorwo wira, andu magakorwo ku magituteithia hapa kure magakorwo wira, vendors magakorwo wira. Uguo ri ungikiruta ngiri yaku na 500 no tugie mweke wa kuhota kuri haria me wira na kuhota kugia mweke wa gutungata Ngai tondu gutire kindu gitindikaga, mambo yote yanasukumwa. Sawa.